Nyanjara cia nyamũ iria nĩ gatagata-inĩ ka icigo iria igucagĩrĩria agendi bũrũri-inĩ, Ministry ya ũgendi yugĩte nĩ ĩigĩte mĩtaratara ya gũtigĩrĩra agendi arĩa maraingĩra bũrũri-inĩ kwambĩrĩria tarĩki 21 nĩ mabeana marũa ma kuonania nĩ mathecetwo njanjo ĩrĩ ta njĩra ya kũgirĩrĩria gũtamba kwa mũrimũ wa COVID-19. We want to make sure this experience here in Nairobi National Park is a first-class experience or top-class experience whenever you come to Kenya. Most of our international visitors, both government and private, makes even a half-a-day visit to Nairobi National Park, and it must be memorable. Runyanjara rwa nyamũ rwa Nairobi rũkĩbarĩria gũkũngũĩra mĩaka 75 tarĩki 16 mweri twerekeire, gatagata-inĩ ka mĩbango ĩrĩa rũigĩte nĩ gũtigĩrĩra andũ akũrũ kwambĩrĩria mĩaka 75 kũthiĩ na igũrũ nĩ megĩra na mĩeke ya kuona nyamũ kwa ihinda rĩa mweri ũmwe gũtarĩ marĩhi. We want to encourage all senior citizens at the age of 75 years old, including one companion and a vehicle and a driver, for 1 month from today. Na rĩrĩ marũrũ ma mũrimũ wa COVID-19 mathiĩte na mbere kũbũrana namo nĩ thirikari, ũrũgamĩrĩri rũnyanjara-inĩ rũrũ ugĩte agendi magũkũ bũrũri-inĩ nĩ makoretwo magĩkinyia arĩa nĩo mabotete kũrũgamĩrĩra maũndũ-inĩ ma ũthii wa na mbere na mbeca iria ironganio. We are digitizing, or we are making all entries to be electronic. And from 1st of December, Nairobi National Park will be a pilot project for the revenue management system, so that you pay electronically, M-Pesa or by credit card, you book online, so when you come here, you don't have to waste time. I'm happy to report that Nairobi National Park has witnessed a remarkable surge in local tourism during this period of COVID. And even as our other popular parks see pandemic-related reduced revenue streams, Nairobi has managed to keep itself afloat during this very challenging period. Nĩ ũndũ wa andũ arĩa marĩ na mawathe, gĩkundi kĩa andũ a wendi mwega kĩa Buharas nĩ kĩbeanĩte tũkari twa gũtindĩka na mĩaburi kũrĩ rũnyanjara rũrũ, tũgĩtanywo gũteithĩrĩria arĩa matangĩbota gwĩtwara na magũrũ makerorere nyamũ. Jamii ya Buhora wamepeana wheelchairs na umbrellas ili watu wenye wako na shida na mguu wanaweza kuzuru pia animal orphanage, wanaweza kuzuru safari walk. Wakikuja hapa wanaweza kupata wheelchair, wanaweza enda ndani waone simba. Maya mokĩte rĩrĩ Ministry ya ũgendi yambĩkĩte mũtaratara wa kũbe nyanjara cia nyamũ riri mwerũ na njĩra ya kwandĩka mĩcoro ya nyamũ iria cionekaga kũu. Rũnyanjara rũrũ rwa nyamũ rwa Nairobi no gatagata-inĩ ka nyanjara nyingĩ thĩinĩ wa bũrũri wa Kenya iria igakorwo ikiamũkĩra ageni kwambĩrĩria tarĩki 21 o arĩa marĩkĩte kũthecwo njanjo ya mũrimũ wa COVID-19 na makarĩkia nĩguo magĩe na mwago wa kwĩrorera nyamũ cia kĩthaka. Ngĩribotera Inooro TV kuma rũnyanjara-inĩ rwa nyamũ rwa Nairobi, njĩtagwo Masi wa Ndia wa Mũrĩithi.